Gĩkĩ nĩ kĩharo kĩa Michuki Park mwena wa Kijabi Street gũkũ Nairobi, kĩrĩa gĩtanĩtio na mũtigaire John Michuki, ũrĩa wakĩiyũkirie na gũgĩkĩra riri rĩrĩa arĩ minista wa marĩa matũrigicĩirie. No kwa ihinda iraya itanya rĩa mũtigaire Michuki rĩarĩ gũtheria rũũĩ rwa Nairobi na njĩra ya kũhanda mĩtĩ hakuhĩ na rũũĩ rũu nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na kĩharo mũingĩ ũngĩthiĩ kũhurũka, no riri ũcio ũgĩtharara thutha wa thũgũrĩ ya biacara itiganĩte ta ũturi wa ngari na wonjoria wa thoko ya Masai Market. No na gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rũrĩa rũramataga mĩtitũ rũnyitanĩire na rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie moigĩte cigana nĩ cigana kuona wonjoria kĩharo-inĩ kĩu nĩ ũkinyĩtio mũthia mĩhang'o ĩrĩa ĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira, ũndũ ũrĩa ũtigĩte onjoria a monanio wa indo cia ũndũire thoko-inĩ ya Masai Market aceke, gũkũ makiuga maraikara na hahũ ya kũgũmĩrwo nĩ thĩna, na kũrĩa mamenereire itacũkia rĩrĩ makiuga matirahetwo notithi ya kũigana ya kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ. Na tulipokuja mahali hapa katika Michuki Park, ile information aliweza kutuambia ni kwamba kama watu wa Masai Market tuweze kukaa hapo katika Michuki Park mpaka ile siku serikali ambao ni ya Kenya itatupatia nafasi na itujengee katika soko. Sasa swali yangu nauliza kwa our president wa Kenya ambao ni Uhuru Muigai Kenyatta, kukaa mahali hapa katika Michuki Park mpaka kukuja kupita siku ya leo badala ya kujengewa soko ni kukuja kupukuzwa na kuambiwa tutoke na hatuna notice. Andũ a Masai Market nĩ tũthĩnĩkaga mũno, o hingo ciothe tũkarutĩrwo, twambĩte gũtwarwo kũrĩa ningĩ tũkĩrutwo tũkĩrwo atĩ nĩ nyeki ĩrahandwo, tũkĩrehwo haha ningĩ haha tũrerwo no nyeki ĩrahandwo. Tunasimamishwa na mtomo ati tusikuje sokoni, tukae manyumbani. Wakati huu wa shida, hata mtu ako na roho chafu namna gani hawezi fikiria akaona hawa makichwa yote zaidi ya 2,000 wako Masai Market wakae manyumbani na wako kuwa wanajua. Onjoria ya moigĩte kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ makoretwo magĩtara hathara amu matikoretwo makĩonjorithia thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩno John kwamũkĩra riboti ya onjoria acio kwaga kuonjorithia kĩharo-inĩ gĩkĩ kuma kũrĩ cibũ wa mwena ũcio. Ya Easter Monday mwendo wa saa 10 nilipigiwa simu na area chief wa Njao, akaniambia ya kwamba watu wangu tukam Tuesday wasije wakatandika waende nyumbani. Moja kwa moja nilimuomba nafasi mimi na komiti wangu tuweze kuongea tuelewane, but unfortunate tulipoongea na yeye hatukuelewana juu alisema sasa kumesachukuliwa na forest na hatuko hapa tena. As a law abiding people, we try to know why and where is this coming from, because if you've been somewhere for over 10 years, can you just be thrown away without being given even a notice? Even the notice, the so-called notice that we received was just a phone call. Ni mathiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ mathingataga mĩtaratara ya thirikari, makiuga nĩ marehaga mbeca cia igoti o ũndũ ũmwe na kũgitĩra mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ. Hii paka wanatufukuza, sisi ndio tumelea hii miti. Na hata ukiangalia hiyo miti imekuwa hata mrefu, mimi ni mrefu lakini ndio ndefu kuniliko. Imekuwa safi na ukiangalia hata hapa si ndio uchunga. Maya mokĩte thutha wa aturi a ngari kũhamũrithio mũthenya wa ira nĩ rũhonge rũrĩa rũramataga mĩtitũ rũnyitanĩire na rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie. Na kuona marĩ na mwĩhoko wa atĩ kĩng'ũki gĩa coronavirus nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthira gũkũ bũrũri-inĩ, ihoya rĩao nĩ kũrĩ thirikari ĩkũrĩa kĩmonia kũrĩa marĩonjorithagĩria nĩguo ũgendi wacokereria magakorwo na handũ ha kwenderia. Handũ-inĩ ha Kameme TV gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Kĩhara.